Juja nĩ kũroka by election na ĩko he mũtumia ũrũgamĩte Juja nĩ asupportwo. Tũrauga atumia, they can still become good leaders, and we have seen it in Kenya that they are the best leaders. Twĩna atumia aingĩ mũno governors, na nĩ tũrona wĩra ũrĩa mararuta, na tũrauga atumia matuĩke entrusted o toguo BBI ĩratũhe power. Atumia meyumĩrie kabisa gũthura kũingĩria BBI ndani na maseparate siasa cia 2022 na BBI, na nigetha gĩtĩ gĩothe kĩrũgamagwo nĩ mũtumia, ithuothe tũkaumĩra tũgasupport mũtumia ũcio. Kacha nĩ hinyĩrĩirie atumia ihinda inene mũno, harĩa kũrorekaga gũkoneka atĩ mũtumia wĩra wake nĩ ta wa mũciĩ, na mũtumia hiana ta ikia kũgũrũ nja kana kũruta mũtwe nja athiĩ politics-inĩ, aheagwo rĩtwa rĩngĩ itekwenda kũgweta haha nĩ mũrĩũ na Gĩkũyũ. Arũme matige maũndũ macio, matũhe equal level ground kũrĩa tũkũhũrana na arũme kĩwanja. Tũtikwenda gũtuĩka nominated rĩngĩ, tũkwenda gũtuĩka elected, na matige kũroraga na maũndũ marĩa maitũ tũkoragwo twĩ namo, matũrorage na hinya witũ, matũrorage na ũgĩ witũ, tondũ tũrauga mũtumia na ũgĩ, mũtumia na ena hinya, na mũtumia na ena maũndũ mothe mangĩra mangĩtũma atuĩke mũtongoria wa bũrũri ũyũ. Nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tũroraga gavana wa Kitui Kariku Ngilu, ũrĩa warũgamĩte president wa mbere Kenya ta mũtumia, na mũtumia ũcio nĩ ageretie, na nĩ tũrauga atumia aingĩ meyumĩrie wona guoka ithurano. Arimũ aya me haha, nĩguo ndĩramera aya me haha, wona guoka principal hood, wona guoka head teacher, wona guoka itĩ ciothe cirendeka atumia, kũrĩa guothe kwĩna decision making, mũthiĩ kũu mwĩyumĩrie mũcagũrwo, tondũ handũ hothe he mũtumia hatithũkaga. Mũtumia asapotaga mũthuri, agasupport ciana na agasupport community. Na tũrauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ bũrũri ũngĩkũra, gũtirĩ bũrũri ũngĩkũra economically, gũtirĩ bũrũri ũngĩkũra socially, na gũtirĩ bũrũri ũngĩkũra politically mũtumia atarĩ ho. Kuoguo nĩ it is the high time Kenyans metĩkĩre kũrora atumia na njĩra ĩngĩ, na nĩgetha tũmaingĩrie wathani-inĩ. Au kabere atumia matikoretwo makĩheo tũmĩeke tũiganu harĩ mawathani-inĩ na harĩ mĩeke ĩrĩa yothe ĩkoretwo ho, tondũ ndĩkoragwo ĩ a level playing ground. Wonaga atumia nĩ marahinyĩrĩrio, gũtirĩ mĩeke, gũtirĩ nominations atumia maraheo, na nĩkĩo tũrauga kaba BBI, tondũ BBI nĩ ĩratũhe kamweke kau na nĩ ĩra recognize hatingĩkorwo na ũthii wa na mbere mũtumia atarĩ na kamweke ho, no nginya angĩkorwo e a role player. Na nĩkĩo twĩ haha ta Kenya Women Teachers Association tũgĩ support BBI. No twende mũno gĩtĩ ta gĩkĩ kĩa Juja kĩũkĩte, hangĩkorwo na mũtumia ũrũgamĩte hau, tũkũria atumia othe meyumĩrie. Rekei twĩyumĩrie ona ithuĩ twĩyoere itĩ iria cirĩ kuo, tondũ mũtumia no nginya onake erũĩrĩre. Rĩu tũkwĩrũĩrĩra na twanĩrĩre na mũgambo mũnene, tuge ona atumia nĩ hĩndĩ itũ, ona rĩu ona ithuĩ rĩu tuoe itĩ icio, because we are equal to the task.